Itũra-inĩ rĩa Kahĩro Mũkũrendia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, aikari maihũrĩtwo nĩ kĩeha na maithori thutha wa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 60 gũkorwo ũragĩtwo na njĩra ya ũnyamũ na mwĩrĩ wake ũgateo mũgũnda-inĩ. Kũringana na mũnini wa cibũ wa itũra rĩrĩ Joseph Mũrĩithi Gĩthĩnji, mathaa-inĩ ma kĩroko nĩguo ahũrĩirwo thimũ nĩ athuri a itũra mamũmenyithia kwĩna mũtumia ũragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgateo mũgũnda-inĩ. Ũmũthĩ kĩroko village elder wakwa egwĩtwo Mr. Muthike na Mr. Simon acie mũndũ wa nyũmba 10 nĩ ahũrire thimũ anjĩra area ĩno ya Kaharo hena mũtumia oragĩirwo mbembe-inĩ na agatiganio hau, na mũtumia ũcio etagwo Esther Wambui Muthike. Na thutha wa gwĩkinyia akora nĩ Esther Wambui Muthike ũrĩa nĩ mũikari wa itũra rĩrĩ, gũkĩrĩkana aroragirwo mathaa-inĩ ma ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa aumaga kambĩ-inĩ ainũkĩte mũciĩ. Ngĩnyita riboti kũrĩ andũ a itũra araumaga kĩrabu kĩao ũguo mũthenya wa ira ũtukũ na nĩ kũinũka arinũkaga na ahoragĩirwo nĩ kĩndũ meters 500 na ndita mũtongoria wa area ĩno ndagũkomithia ciĩko icio. Andũ makoretwo makĩũragwo itũra rĩrĩa Kaharo na nĩ makoretwo makĩũragwo ta nyamũ, na mũtumia ũyũ aroragirwo tondũ mũthenya wa ira nĩ aronekete ecumba mũndũ tararĩ mũrwaru na aronekana aroragirwo ithaa rĩa ũtukũ akĩinũka akiuma kũrĩa ararĩ. Mary wa Mũirwa nĩ mwarĩ wa nyina na mũtigairĩ akiuga amenyithirio ciĩgiĩ ngero ĩno mathaa-inĩ ma rũcinĩ, na thutha wa gwĩkinyia akora nĩ ũhoro wa ma, mwĩrĩ wake ũtetwo mũgũnda-inĩ na ona mboga iria arakuĩte cia kũruga ihurunjũkĩte na thĩ. Koguo gitĩrio nani nĩ nguga ti mwega tondũ mwarĩ wa maitũ ararĩ mũgima na mboga ĩkaigwo hau thĩ na ngũ iria arathiĩte kũruga. Patrick Gatimo nĩ mũikari wa itũra rĩrĩ akiuga gĩkĩ nĩkĩo gĩko gĩa kerĩ itũra-inĩ rĩrĩ mũndũ kũragwo na njĩra ya ũnyamũ, akiuga mũtumia ũyũ na nĩ araitĩrĩrio acid mwĩrĩ-inĩ. Thĩinĩ wa Kirinyaga thirikari iria twĩnayo nĩ ĩtĩkĩre rĩu kũgucia thogithi na nĩgetha gũtigatuĩke o mũndũ ora kana o mũndũ oragwo family iracoka ĩgaikara oro ũguo yarĩkanĩra gũthika mũndũ wao ũhoro ũcio ũgakinya mũico na mũndũ akaga. Mũtumia ũcio nĩ aroneka nĩ arĩ na kĩndũ itĩrĩirio ũthiũ-inĩ maitho-inĩ make nĩ monoku, nĩ kũroneka arĩa mararutire wĩra ũcio nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ maracokire kũmũitĩrĩria. Mwĩrĩ wa mũtigairĩ nĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kĩrũgũya gũkũ naguo thuthuria ũgĩtabanio nĩguo gũkũrana nĩa maratabanirie gĩko gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Kahĩro Mũkũrendia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.